Ona thengia wao kuroka igoti-inĩ rĩa Nyeri kuria megũtanyĩte kũheo mwerekera wa igoti igũrũ rĩgiĩ cira ũrĩa mambĩkĩte igoti-inĩ inene makĩregana na ikinya rĩa kũmathamĩria thitĩnji-inĩ njerũ. Ene matatũ nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa thirikari ĩyo gwĩkinyia igoti-inĩ na gwĩtia rũtha rwa kũmathamia ona mũire ihoya rĩao rĩthikĩrĩirio. Kũgerera wakiri wao wa Werũ Kĩragũ maugĩte kaunti nĩ igeretie kũmakungĩria wara na njĩra ya gwetha mwerekera mwerũ kamũira cira wao thikĩrĩirio na kuona mũcirithania Kizito Magare ũrĩa ũrĩ na cira ũcio arĩ rũtha rĩathana rĩake rĩtiteanĩirio. Tũgũkĩte kwĩ jaji etha tũheo further directions no twakora kaunti nĩ ĩrokĩte ira kũgeria kweheria orders icio. Nĩ tũraheo mũthenya ũngĩ wa mweri 3. Twina date actually maita merĩ kwĩ mweri 3 na kwĩ mweri 16. Tondũ jaji ũrĩa ũthikagĩrĩria cira witũ ũmũthĩ agacoka mweri 16 December. So kĩaria thaa ici orders iria ciaheanirwo bado cirio in place. Sako 15 iria irĩ cira-inĩ ũyũ kũringana na wakiri Kĩragũ ciĩrũmĩte Keniti gũkorwo igĩthama nginya rĩrĩa cira ũyũ mambĩkĩte wambe ũthikĩrĩrio. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mũtahi wa Kahiga akĩaria tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ na Kamau wa Kang'ethe augĩte thirikari yake ndĩgũtabania thama o yothe cira ũcio ũtarĩ mũtuithanie. Ũrĩa marekire marabairire cira mwerũ handũ ha kũrespond cira ũrĩa twabairire. Koguo gũtirĩ hĩndĩ andũ matatũ manjĩrĩte gũtirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra gũthama matarĩ marathikĩrĩrio na kĩheto kĩao kaheano. No resistance ya change onao nĩ moe nĩ ndĩrageria kũmateithia maume tondũ Nyeri nĩ nginya ona wanoka ũkinyanĩte ũũ rĩu ndĩna kũrĩa ngĩkĩhingũra kwĩna matuka 600 nĩ heane nduka already nĩ heane nginya o ene matatũ sako nĩ iciĩkĩte balloting na ikaheo gwacio no rĩu tũrorete Christmas na handũ ha andũ nĩ mathiaga mũno nĩ matirenda kwĩgia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi.